Urerorera Kameme TV. Imwe kwa imwe kuma muciĩ munene wa Nairobi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũtukũ wa tarĩki 19 mweri nĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2023 nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa ithatũ nĩ ihinda rĩa mũtamburuko wa mohoro nĩguo tũkorwo tũgĩkũnengereria maũndũ matiganĩte marĩa magĩtinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ngagĩkũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene mũno mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe ũratwamũkĩra na njĩra ya imwe kwa imwe na arĩa maratwamũkĩra kũgerera mũtambo witũ wa YouTube nĩguo Kameme TV tũgagĩkwamũkĩra ũtukũ wa ũmũthĩ. Reke twambe tũthikĩrĩrie mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtamburuko-inĩ wa mohoro. Kutoka leo hata sio kesho, idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa nation media, ujihesabu kwa nyumbani. Kanjũ ya ũthũrimi wa wandĩki wa mohoro kĩama kĩa ene nyũmba cia mohoro na ciama cia andĩki kũmenereria mĩario ya minista wa iganda ya irumi kũrĩ nyũmba cia mohoro na andĩki ya mohoro. Kenya gweterera na kinyi bunge kana nĩ kahĩtũkia mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024 ũrĩa ũrehete ndũgamano nene. Thibitarĩ 8 kũrũgamĩrio motungata na gwathwo arwaru arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ici mathamio ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 nĩ ũndũ wa ungumania wa marĩhi ma NHIF. Igoti rĩa gũthikĩrĩria macira ma ciama cia kĩũteti kũrũgamia mũbango wa kanini kega kweheria kĩama kĩa Jubilee ngwatanĩro-inĩ ya Azimio na oho kũrũgamia kĩgomano kĩa Jubilee kĩrĩa kĩharĩrĩirio tarĩki 22 mweri wa mũgwanja. Hatakĩrĩ ũndũ ta nganja macio no matemo tũkĩrĩ na mũtamburuko mũgima wa riboti icio na njĩra njithiranu hamwe na riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire ũtukũ wa ũmũthĩ. O rĩngĩ nĩ ngũgĩkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre tũtwarane hamwe rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri tũrĩ na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko na tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Sagana ya Murang'a mwena wa Sagana na nĩ atĩ nyũmba ya ngoroba ithatũ nĩ momokire mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Murang'a na mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere ũkinyĩria rĩu andũ atatũ nĩ mahonoketio na magateng'erio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Murang'a. Kũrerĩkana kũrĩ na andũ angĩ matoĩkaine nĩ aigana makomeirwo nyũmba-inĩ ĩno arĩa nĩ mabundi megũthiaga na mbere na gwaka nyũmba ĩno rĩrĩa ĩmomokire. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi arĩ mwena ũyũ na hihi twahota gũkorwo tũkĩgĩa kanya ga gũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Ona
Nituko tukinyitanira na mwandiki witu wa Boi wa Mwangi uria ihinda-ini riri uri mihango-ini ya uhonokania iria irathii na mbere mutino-ini ucio ni agukorwo agitumenyithia ni atia maundu magiikarite gukinyiria riu no kwa ihinda riri reke twambe tumurike riboti ingi na ni ati minister wa wonjoria na iganda Moses Kuria ne okireirwo kurumirira miario yake muthi waira na rurenda-ini rwa Twitter agiukirira kambuni ya mohoro ya Nation Media kurumirira ndumiriri merega gucabithia gatheti-ini magikuruhania na kurehwo kwa maguta ma kuria mehereirio magoti. Kanjo ya guthurima wandiki wa Mohoro Media Council of Kenya kiama kia ene nyumba cia mohoro na ciama cia andiki a mohoro ni ciukireire miario ya Kuria ya irumi. Nation Media muamue kama nyinyi ni gazeti ama broadcasting house ama media house ama ni chama cha upinzani. Miario ino ya minister wa wonjoria na iganda Moses Kuria agiukirira kambuni ya mohoro ya Nation Media na kuruta mukana kuri maabitha honge-ini cia thirikari kweheria matangatho kambuni-ini ino na uria utekweheria futwo wira niyo erehete anyiti itemi matiganite na ciama cia andiki a mohoro hamwe na gukumithia ndeto ino. Kutoka leo hata sio kesho, idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa Nation Media, ujihesabu kwa nyumbani. Kuria ndanatigira hau arathire na mbere na gucabithia ndumiriri ya irumi cia giconoko rurenda-ini rwake rwa Twitter akiruma kambuni ino ya mohoro o ndumwe na andiki a mohoro akimeta maraya. Kuria rarakitwo ni ndumiriri iriga gucabithio gatheti-ini ya Nation ikimukuruhania na kurehwo kwa maguta ma kuria guku bũrũri-inĩ mehereirio igoti no kiungano-ini kia mahoya ma kurinu mwena wa Embu Kuria roya mweke uyu kwiruta mathata. Ni mugutunyitirira tuhinge mato na tuhinge maitho ona magatheti matuhura na mugathane wa tuhura. Kanjo ya kunyabara wandiki wa Mohoro Media Council of Kenya kugerera murugamiriri munene David Muoyo ni mokiriire aria mararuta mikana kuri nyumba cia mohoro na andiki ya mohoro na gutuika muhinga kuri wiyathi wa wandiki wa mohoro. Kanjo ino yugite miario ya Moses Kuria ya kugiria honge cia thirikari gutangathithia na kambuni ino ni ya kurehe ngayukano gatagati ka muingi na kambuni ino. Kanjo ino ni ririkanitie Kuria ati nyumba cia mohoro iri rungu rwa mitaratara iria marumagirira wira-ini wao na kuri na ruhonge ruria ruhetwo wigirирiki wa kumurika mateta. Ngwataniro ya ene nyumba cia mohoro kugerera muikariri giti wa Agnes Kareche ni makumithitie miario na irumi cia Moses Kuria makiuga angikorwo ni ararakitwo ni riboti iria cabithitio gatheti-ini ya Nation kuri na njira iria ageire kurumirira gwetha kihoto kuri Media Council of Kenya ona kana igoti-ini. Kiama kia hariria mohoro kugerera mutongoria wao Zubeida Kananu kiugite miario ya Moses Kuria ironania ndakenetio ni wira mwega uria nyumba cia mohoro ikoretwo ikiruta wa kumenyithia na guthomithia Kenya no angikorwo ari na mateta arumirire njira iria ciagiriire kuona ona nyumba cia mohoro itire iguru ria watho. Ngwataniro ya andiki ya mohoro ma uteti yugite ona thengia wa nyumba cia mohoro na andiki ya mohoro kuheo wiyathi kuri na andu makoretwo makimarutira mikana kumanyururia na ona rimwe kumatungia bara. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ateteire Kuria akiuga nyumba cia mohoro iri na wigiriki wa kuheana uhoro wa ma no akaregana na ndeto ati thirikari ndi gucoka kuhe kambuni ya Nation wira. I want to tell you the media, you are going to wait for a long time and you'll be disappointed. There will be no cracks in this government. This is a very solid government with leaders who have been brought together by a plan. Leaders who have been brought together by some commitment to work for the people of Kenya.
The President and I and the rest of us, all our ministers, are all pulling in the same direction. We all see things the same way. So don't try to create problems where there are none. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na tugitigana na riboti yo ya Wainaina wa Kĩarie, twambe tucoke kuria mwena wa Sagana kuria kaunti-inĩ ya Murang'a kuria kuri na mutino umirire wa gorofa, nyumba ya gorofa ithatu kugwa, na kuri na mihang'o ya uhonokanio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, na mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi ari haria mihang'o yo iratwarithio na mbere. Reke riu tunyitanie nake niguo akorwo agitumenyithia maundu makinyite ha, kana hihi kuri na ithabu riongererekete riria mahonoketio angĩkorwo nĩ ũranjigua wa Mbui. Turageria gwethana na mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi uria uri mutino-inĩ uria umirire mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Murang'a kuria gukinyeria mathaa-inĩ ma guthie rĩera-inĩ ni gukwandĩkithĩtio atĩ andũ atatũ nĩ mahonoketio. Hihi ndiũĩ kana kwĩna ũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie wa Mbui, angĩkorwo nĩ ũranjigua no ũtũmenyithie makĩria. Ngatho uratwamukira imwe kwa imwe kuma tauni-inĩ ya Murang'a, na haha nĩ Jua Kali, na njũnge muhera nĩ tondu hari na inegene rĩingĩ nĩ mũingĩ ũkĩgeria kuga arĩa me gũkũ matuĩke a kũhonokio. Nĩ nyũmba ĩgũire tauni-inĩ ya Murang'a ũmũthĩ ndakwĩra hetagwo Jua Kali. Ndiũĩ kana nĩ kuoneka tondu ndĩrona andũ nĩ mahingĩte hothe ndũngĩona, na ngũkĩona hihi mbica iria tũgũcoka gũtũma thutha ũyũ, na kũratuĩka kũrĩ na andũ marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno arĩa matakĩrĩ marahota gũkorwo makĩrutwo. Nyũmba ĩyo ngĩrora yakĩtwo gũtirĩ ihiga ona rĩmwe rĩenyenyete, no mwena wa mbere ĩgakĩoneka hihi ngiraũndi kana thĩ terarehire thĩna tondu ĩinamanĩte na ĩkagwa ĩrorete na mbere. Reke twaranĩrie na arĩa amwe mayoneire hihi kana arĩa makorirwo makĩhonokia arĩa mauma handũ haha. Ũka haha twĩre rĩtwa rĩaku na ũtwĩre hihi we ũkorire kĩ kana ũkorire mbica hana atĩa haha nyũmba-inĩ. Thengio mũno, niĩ njĩtagwo John Kĩero kuma gũkũ Murang'a. Niĩ nĩ kũhetũka na ndona hihi nyũmba ĩno, nderwo nyũmba nĩ yagũa. Rĩrĩa njũkire nĩ hotire gũka na ihenya niĩ na andũ akwa, na twagerie kũhonokia hihi andũ aingĩ mũno. Arĩa tũgeretie kũhonokia sofa tũhonoketie andũ atatũ arĩa nĩo maratangĩkĩrwo kũ level 5 Murang'a, na nĩo tũgeririe kũmenjera mauma kũndũ kũnene mũno kũrĩa andũ magũthikanĩtio na kũrĩ nyũmba. Niĩ ndahota kũmobilize andũ aigana ũna na twahota hihi kũmaruta. Rĩu arĩa na kũrĩ na angĩ nyũmba erĩ gatagatĩ-inĩ ka ciothe erĩ nĩ marĩkĩtie gũkua, na gũkũ nĩ thirikari hihi nĩ yakorwo ĩkinya nĩguo acio arĩa marĩ thĩiniĩ makohi tũkĩmaruta. Nĩ aingĩ mũno na tũhotete kũhetũkia, na ndakena mũno nginya nĩ thirikari yoka kwĩrutĩra. Aya othe nyũmba ĩyo na rũguo ũguo ĩhana nĩ mokire na kwĩna andũ thĩiniĩ. Arĩa othe twathiĩ na mbere na kũruta o arĩa twaruta nĩ maratwĩra kũrĩ nao thĩiniĩ. Ona ndaikena kũrĩ nao maragĩrĩ gũtwĩtia ũteithio, no thirikari nĩ yakorwo yakinya. Ithuĩ tũrutire ithuĩ haitũ harĩa tũngĩhotire gũteithĩrĩria, na thirikari nĩ yakorwo yakinya. Yes. Thank you. Aya ndirenda muira nyitĩirwo Kimani nyitĩra mũndũ gwĩtwo either MCA, nĩ ndĩrarora ngona county commander wa borithi, ngona nginya county secretary wa thirikari ya county ya Murang'a, othe me gũkũ na itanathiĩ rĩera-inĩ nĩ ndakorwo ngĩaranĩria na commander wa borithi na njĩra atĩ andũ arĩa mauma gũkũ nyũmba ĩno thĩinĩ mauma andũ 11 kũringana na marĩtwa marĩa agũkoretwo heo hau, na akĩnjĩra andũ arĩa mahonoketio nĩ 6 na uga harĩ na ũmwe ũrĩkĩtie kũhurũka. Tũgĩetereire makorwo magĩtũhe ithabu rĩo rĩene na hihi mahote gũtũthereria kana hihi andũ a nyũmba a ene acio mahonoketio kana nĩ magũkorwo hihi magĩgĩkinyia haha kana kũrĩa thibitarĩ, na nĩgetha magĩkorwo magĩkĩaranĩria na nginya maabitha a borithi. Inegene rĩrĩa rĩhana rĩingĩ ndiramenya kana nĩ thiĩ na mbere kana nĩ ndĩkie, no nĩ ndakorwo ndoiga nĩ twaria na commander wa borithi. MCA wa gũkũ nĩ ndamuona mũndũ gwĩtwo Charles Mashigo. Inyuĩ mwĩ haha, no uma haha nyũmba ĩkĩgwa? He mũndũ wĩ haha uma haha nyũmba ĩkĩgwa? Haya aikari marauga uma haha. Tuhe rĩtwa rĩaku.
Njitagwo Martin Mwangi rutawira boda boda uko taunini ya Murang'a. Ithaa rĩa thaa 10:30 nĩrĩo nyũmba ĩno yarĩkia kũgwa, no ndakorwo ndahĩtũka ũkinya mbere igwa mũrumu ndacoka thutha ndakora kana nĩkacomoka nĩkauma no amwe nĩ methĩinĩ magũrwo nĩ nyũmba no atatũ sofa nĩ mahonoketio no othe mauma andũ 16 arĩa maruta wĩra nyũmba-inĩ ĩno no amwe nĩ mahonoketio no angĩ no mareta na gũkũ maretio ũteithio nĩ mũtwageria kũhonokia na thĩinĩ makomeirwo no mĩtĩ mau atiaringe mageria kũrutwo na mĩtĩ makomeire no kana kauma kana kaja mora ruta wĩra gũkũ bundi gathomagĩra haha ACK rĩu kauma hau kagetereire arĩkia wĩra makainũkania haya gwĩciria mwĩroreri wa Kameme TV no ũrakĩigua kũringana na arĩa tũrakorwo tũkĩaranĩria nao magĩtwĩra mamwe ma marĩa mahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ĩno ĩkũgũaga na nĩ ndakorwo ndatarĩria kũringana na maitho makwa niĩ ndikoragwo ndĩ engineer no ndarora ngona nyũmba yakĩtwo wega mahiga marũmĩte ka no mwena wa mbere wa kĩhana ndiramenya kana nĩ itomboya kana nĩ atĩa gũthire nyũmba yakoma ĩrorete na mbere reke tutigere Bilha Wanjikũ na rescue team acio nĩ rũhonge rwa kũhonokia arĩa makoragwo makĩhonokia mĩĩrĩ kũruta andũ njũĩ maumĩte thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩgetha magĩkorwo makĩruta wĩra wao ndarora ndona kwĩna excavator ikinyĩte kwĩna ngari ya mwaki na kwa ũguo andũ marĩ na Ucio nĩ mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na ararũmanĩrĩra na mũtino ũrĩa ũgĩkorirwo ũkĩyumĩria kana ũkĩhanĩka mwena ũcio wa Sagana nĩ agĩkorwo agĩtũmenyithia atĩ andũ atatũ nĩo marĩkĩtie kũhonokio na nĩnjũ no gũgĩthiĩ na mbere na kwamba kambĩ hau nĩguo marĩa makũhanĩka na ũrĩa makũhanĩka nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithio no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ndũgathiĩ kũraya. Mtoto amekula, umempikia nini? Boss, maji kwa wapi? Hello? Gomoka na Go Monthly. Shinda mamili na Safaricom. Gomoka na Go Monthly. Shinda mamili kila mwezi na Safaricom. So, unagombea nini? Millions of free gigabytes of data are up for grabs. Buy your Go Monthly bundle and spin for a chance to win amazing instant prizes. And that's not all. Get on Go Monthly and you automatically enter our draw for the grand prize. That's 1 million shillings every month. Hello? You won 1 million shillings. 1 million? Yes. Just dial *544# or go to My Safaricom app to kununua bundles. Spin and win. Gomoka na Go Monthly. Na ushinde mamili na Safaricom. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. We're not married too much. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life.
If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Wiffenpoof's a cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on muh.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1500 and student 1K. This is one for the ages. We're a rich girl. Twina ndumiriri njega kuri we murori wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaneru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guskani TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaneru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Turathie na mbere na mutamburuko wa mohoro hwaini wa umuthi reke riu twambe tuingire hari ndeto ciĩgiĩ ũteti. Ndũgamano hiũ gatagatĩ ka ambunge a mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩtanyĩtwo kwĩyumĩria bunge-inĩ kiumia gĩkĩ rĩrĩa ambunge magũkorwo magĩikĩria kura mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024 ithoma-inĩ rĩa gatatũ. Ambunge a mũng'ethanĩro moigĩte marĩ na mendekithia kĩheri marĩa marenda matabanio mbere ya mũtaratara ũyũ ũtuĩkĩte watho, no ũritũ mũnene ũraheo magoti ma nyũmba na ma maguta. Beto muleke riboti ĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa riboti ĩyo. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrutĩte watho wa kũrũgamio kwa motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ 8 iria ikuruhanĩtio na ungumania harĩ marĩhi ma kandi ya NHIF kũrĩ arwaru. Oho arũgamĩrĩri anene a rũhonge rwa NHIF icigo-inĩ iria ihutĩtio nĩ marũgamĩtio wĩra kwa ihinda nginyagia rĩrĩa ũthuthuria ũkarĩkĩrĩra. Thibitari wa St. Peter Orthopedic and Surgical kaunti-inĩ ya Kiambu, afya bora mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thibitari wa afya bora Annex kaunti-inĩ oro ĩno ya Kirinyaga, thibitari wa Joy Nursing and Maternity gũkũ Nairobi nĩ imwe gatagatĩ-inĩ ga thibitari 8 iria ciathĩtwo kũrũgamia mĩhang'o ya ũheani wa motungata ma ũrigitani na arwaru othe arĩa marĩ thibitari-inĩ icio makorwo magĩthamĩrio thibitari-inĩ ingĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24. You're not even answering greetings. Mĩhang'o ya thibitari ici ĩrũgamĩtio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thutha wa ndeto kumbũka atĩ ũrũgamĩrĩri wacio nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra kandi cia NHIF na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, gũkĩrĩkana arwaru arĩa marĩ na kandi ici mekinyia kuo makoretwo makĩrĩha marĩhi ma igũrũ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. The facility owners are accused of having even ferried oblivious patients to hospitals across the two said counties, then proceeded to carry out unnecessary procedures on the patients. Kũringana na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha, bodi ya NHIF ĩhetwo mathaa 48 ĩkorwo ĩkĩheana riboti nginyanĩru ĩgiĩ ũthuthuria wa thibitari icio. We are embarking on a verification exercise of all payments across the country to flag out any inconsistencies that may point to abuse of resources and theft. Hamwe noguo Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrũgamĩtie wĩra arũgamĩrĩri anene rũhonge-inĩ rwa NHIF icigo-inĩ iria ihutĩtio nĩ thĩna ũyũ, ikinya rĩrĩ rĩgĩtacũkio nĩguo gũkinyanĩria ũthuthuria ũrĩa wambĩkĩtwo. Anyone or organization that wishes to run a medical camp must get a license from the Kenya Medical Practitioner and Dentist Council. And also emphasize that chiefs do not license
medical camps. Na kumita eranĩire ũthuthuria warĩkĩrĩra arwaru arĩa kĩgĩna kĩao kĩhũthĩkĩte na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ megũkorwo magĩcokerio, agĩkinyĩrĩria atĩ ministry nĩ ĩharĩirie kũng'ethanĩra na arĩa marathiĩ mũgarũ na watho kuona nĩ megũtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. As we embark on delivering services to citizens, there will be casualties, but it will be for the sake of a better healthcare system and a healthier nation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na tukimulika ndeto ingĩ nĩ atĩ mwaho wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũratongorio nĩ mũmbunge wa Iala Kanini Kega nĩ ũtũngĩtio igũtha thutha wa igoti rĩa gũtuithania mateta ma ciama cia kĩũteti kũrũgamia rĩandĩkithia rĩa kwĩyeheria kana rĩa kwĩyeheria kĩama-inĩ kĩa kweheria kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio. Ihinda-inĩ rĩu igoti rĩrĩ nĩ rĩrũgamĩtie mũbango wa mwaho ũyũ gũgatabania kĩũngano kĩa ajumbe a kĩama gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũkĩte ta ũrĩa kĩrabangĩtwo. Ndũgamano ya kũrũĩrĩra no wĩna uge kĩama-inĩ kĩa Jubilee gĩthiaga na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka mwena wa Jeremia Kĩoni na Kanini Kega. Rĩu igoti rĩa gũtuithania macira megiĩ ciama cia kĩũteti nĩrĩrekereirie matua marĩa hihi magĩcokia thutha mageria ma mwena wa Kanini makuoya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Igoti rĩrĩ rĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Desmond Nungo rĩathanĩte kũrũgamio kwa mĩhang'o ya kĩama kĩa Jubilee kwĩyeheria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, mĩhang'o ĩrĩa ambunge arĩa maranyita mbaru ũtongoria wa President Ruto makinyanĩirie na kũheana notisi tarĩki 13 mweri ũyũ. Hamwe na ũguo, igoti rĩrĩ no rĩrũgamĩtie mũcemanio wa kĩama ũrĩa ũrathaganĩtio tarĩki 22 mweri wa Mũgwanja nginyanagia na rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ Kĩoni wa kũregana na mũcemanio ũyũ ũrĩthikĩrĩrio. Oho itua rĩa wabici ya wandĩkithia wa ciama rĩa gũtambũra kũhamũrithio kwa Jeremia Kĩoni, David Mũrathe na Kagwe Gĩcohi kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee kũrũmĩrĩra mũcemanio wa kanjũ ya igũrũ ya ũtongoria wa Jubilee no rĩrũgamĩtio. Aya marahũthĩrwo kũregera itĩ-inĩ acio rĩu mbia icio nĩo marorete. Icio nĩcio marona atĩ hena mbeca mangĩhota kũhũthĩra nĩgetha matindĩke ndama ya mũndũ ũngĩ, mũndũ ũrĩa alternative ya Uhuru. Koguo arĩa makoretwo makĩhenio nĩ atĩ acio aka maragwetwo hau marĩ anene a budget nĩo makoretwo makĩhenia atĩ kwĩ mbeca account. Koguo kũrĩ andũ marĩ hau na kũrwo nĩ njĩra magĩciria kwĩ mbeca magũthiĩ gũkora thĩinĩ wa account, na no wega gũkĩmenya atĩ hau nĩ magũkorwo marutĩte wĩra mũritũ mũno. Wale ambao walikuwa kwa huo mkutano wakisema hao ndio officials wa party walitoka kwa chama kitambo, kwa sababu tulikuwa na mkutano wa NEC ambao ulifukuza mheshimiwa Kioni, ukafukuza mheshimiwa Murathe, na pia aliyekuwa rais wa 4 aliwacha kuwa kiongozi wa chama cha Jubilee miezi 6 baada ya yeye kuacha kazi. Munasema ya kwamba imekufa chama chetu, hali nani yako na haja na maiti jameni? Kama imekufa, why are you interested? Si ni maiti jameni? Ukiona wakiitafuta ni kwa sababu wanajua Jubilee sio nini? Sio nini? We are very much alive. Ukiri uguo, igoti nĩrĩathanĩte gũtirĩ mwena ũbatiĩ gũkinyanĩria itua o rĩothe rĩkonainie na kĩama kĩa Jubilee. Igoti rĩgĩathana cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatandatũ. Igoti rĩrĩ nĩrĩkoretwo rĩkĩendekithia mĩena ĩno yerĩ yethe njĩra cia thĩinĩ kĩama-inĩ gũtuithania ndũgamano ĩno, mĩena yerĩ ĩkĩonekana gwĩkĩrĩra kũiyũkia ũtongoria wa kĩama gũtekũmakania ũrĩa ngucanio ĩno ĩrĩrĩkĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Mĩhang'o ya mũthenya nĩ thararire kwa ihinda taũni-inĩ ya Naivasha thutha wa gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũyũ kũrũrũngana magĩtetia tabarĩria mahenya ma ngari ma safari rally ma WRC marĩa maharĩrĩirio gĩcigo-inĩ kĩu makiuga nĩ maimĩtwo mawĩra ma moko. Mbeũ njĩthĩ aya marũrũnganĩte makiuga mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto nĩ merĩire nĩo megũkorwo a mbere kũheo mawĩra mĩhang'o-inĩ ĩno. Wanjeri wa Kariuki nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru arĩ na riboti ĩno.
Mahenya ma safari arĩ matanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ mwena wa Naivasha na kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgucĩrĩirie andũ kuma mĩena ĩtiganĩte. No mbere ya mahenya maya kwambĩrĩria mũthĩ wa aramithi, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma Naivasha nĩ marũrũnganĩte kũmenereria atabarĩri a macindano maya makiuga nĩ maimĩtwo mawĩra ona thengia ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto kiumia kĩhĩtũku kwĩrĩra mbeũ njĩthĩ aya nĩo megũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũheo wĩra ũrĩa ũrĩ ho. If kama event ni international ina happen kwa hapa mtaani, watu wanafaa kubenefit ni vijana wao. 70% inafaa kuhappen hapa. But hiyo imekuwa ni kinyume na sheria. Sisi kama vijana wa Naivasha hatuoni impact ya IWC kama sisi wenyewe hatu benefit. President alikuja hapa na akasamo na akasema Ababu na Mwamba should consider Naivasha youth. Kweli maneno ilikuwa story ya jaba. We need to know that. Mtupe hizi chances ni zetu na tunazidemand na tunazifanya through law na constitution na tuko na right na tutai-exercise. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Simon Wakaba, gũtirĩ mbeũ njĩthĩ kuma taũni-inĩ no magunĩkĩte na mawĩra marĩa makunũkĩte kumana na meharĩrĩria ma mahenya maya. Hii ni message tunataka kupeleka kwa waziri. President alisema peana kazi. Tupe kazi kuja kwa ground. We need an official engagement. Historia mtandaoni hatutaki. Wakaba ugĩte andũ angĩ nĩo maragunĩka kumana na wandĩkani wa mawĩra na mbeũ njĩthĩ ya gũtirĩ kĩndũ mangĩtĩra kumana na mahenya maya marĩa makoretwo makĩhanĩka o mwaka kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu. IWC inakuja na opportunities mingi sana. Number 1, hospitality. Kuna those opportunities ziko. If kama ni waiter na waitresses wanahitaji wapewe hizo kazi. Kuna event mingi zina happen huku. Tuko na wasanii. Hii wakati ya platform imepitwa na wakati. We need those jobs, wasanii wa perform na walipwe. History za middlemen huku in between. WLC imefanyika huku for the past 3 years. Tujaipata any CSR. CSR yenye wanatupatia ati ni kuokota takataka. Surely. Vijana tumesoma tunapewa ati kuokota takataka. We need a bigger CSR kama amphitheater yenye itatusaidia activate. We need something. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte atongoria mwena ũyũ mathiĩte na mbere na gũkira ona thengia wao kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Viongozi wa Naivasha, Mama Jane tafadhali, umeachilia vijana sana. How can a bigger MP lobby for 50 slots only? 50 slots only. Ona kũrĩ ũguo mũnini wa kamishona Naivasha Mũtu wa Kisilu nĩ atianĩirie mũrũrũngano na oho kuga matigwĩtĩkĩra mĩrũrũngano yothe ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, ĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Nĩ ngatho mũno Wanjeri wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na kũrũmĩrĩra ngucanio na rũhonge rwa wandĩkithia wa kambuni cia mĩgũnda ERB. Ngwatanĩro ya endia a mĩgũnda rĩu yugĩte ndĩrĩ macindano-inĩ na honge o ciothe cia thirikari cia kũhũrana na tũrĩa nĩme thũgũrĩ-inĩ ya ũgũri na wendia wa mĩgũnda. Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria wabici ya mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria ngwatanĩro ĩno maugĩte muoroto wao nĩ kũhukia ũici na ungumania ũrĩa ũkoretwo thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa mĩgũnda, makĩranĩra kũrutithania wĩra na thirikari harĩ gũkinyanĩria mũbango ũcio. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u arĩ na riboti ĩno. Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria wabici cia mwena wa Juja, anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgũri na wendia wa mĩgũnda maugĩte muoroto wao nĩ kũhukia ungumania o ũndũ ũmwe na ũtunyani ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire thũgũrĩ ya mĩgũnda, makĩhinyĩrĩria o matiragucania na bodi ya wandĩkithia wa kambuni cia mĩgũnda amu othe nĩ ũigĩrĩrĩki marenda thũgũrĩ-inĩ ĩno. Now we are not in a competition with any association or any other forum. Tutirashindana ithuĩ tondu ithuĩ nĩ wĩra witũ tũrokire gũcokia na kwĩra andũ matigate mwĩhoko. Koguo mũndũ ũrĩa ũreciria rĩngĩ nĩ macindano twĩnamo ũcio nĩ thũ ya Kenya. We are going to issue certificates in the month of August, and in our website we'll have the list of the members who have registered, and already we are doing the vetting. All companies are being vetted. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Kĩnyua wa Iratũ, endia ya mĩgũnda maugĩte kũrĩ na ũici mũkĩrũku ũrĩa ũtigĩte andũ aingĩ makĩgirĩka, makĩhĩta kwambia gũthũrima na kũingata kambuni cia maigĩrĩra iria maugĩte itũmĩte mage kwĩhokwo wĩra-inĩ wao. So whatever we are doing here, we are strengthening the industry. Whether we are working with the ERB or we are working with the bill that have been tabled in the parliament, we are all for the good of this nation. Yes.
Sekta ĩno nĩ inyitĩte itemi inene harĩ gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩao kĩa waki wa nyũmba cia raithi, makiuga nĩ mekũnyita itemi gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ megĩra na ũikaro. Nĩ wa real estate nĩtũkoragwo twandĩkĩte andũ aingĩ mũno na nĩtũkoragwo tũkĩhe andũ aingĩ wĩra na nĩgetha mũndũ wothe agĩtũingĩrĩra amenye twĩna family tũkoragwo tũnyitĩrĩire. The highest contributor ya diaspora remittance. Besha ile cituma kuma naja ithuĩ kuona kĩndũ gĩgĩtwo foreign currency tuonaga nyondo wa gũkorwo atĩ andũ nĩ matũmaga mbeca nĩgetha moke magũrĩrwo mĩgũnda hihi nĩ andũ ao kana o ene. Thengia ya maya mothe nĩ makaĩte nĩ nyongerera ya magoti, makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũrĩ na ũhoti wa gũcokia na thutha gũkũra gwa sekta ĩno. No makatumenye ũrĩa government ĩrenda, ona ithuĩ we align ourselves whatever with the government policies in terms of stamp duties, in terms of what do we call, in stamp of magoti macio maroiga. Ngwatanĩro ĩno yarĩtie ũthutha wa bodi ya kwandĩkithia kambuni cia thũgũrĩ ya mĩgũnda kũria Akenya mehũge gwĩkuruhania na ikundi iria ciĩyumĩrĩtie cia gũthũrima endia na agũri a mĩgũnda, makiuga nyingĩ ciacio nĩ cia maigĩrĩra. Korwo magoti maya nĩ mekũrenganwo na ũthii wa na mbere woneke ũkinyĩre nginya mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ, mahingũre kũndũ gũtaingĩrĩka nginya ũmũthĩ ũyũ turahota kwendia ng'ũndũ ici turendia na tukiendagia manyũmba maya atia nĩ gũkorwo thirikari onayo nĩ irahingũra kũndũ kũrĩa gũtarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Na nĩ ngatho mũno Mathiũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrĩa yatũkinyithĩria ihinda ritũ ningĩ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini. Nĩ tũkorwo tũgĩcokereria tũliona riboti ingĩ, maũndũ mege mainie na Shakahola na maũndũ mangĩ marĩa tũgũthagathagĩire, ndũgathiĩ kũnene. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150 chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Life ni hard, but usitense, jipatie raha na GoTV. I just want to go home. Furahia local shows kibao virahisi na GoTV. Furahia movies na series motomoto za majuu, ujienjoy kabisa. Furahia makatoons na content noma ya kubambisha life ya wajunia. Furahia matimu zako za La Liga, Serie A na ligi zingine mob. Upgrade to GoTV Super leo ili ufurahie more than 70 quality channels kwa bei poa. GoTV, love it. Jumamothi, mweri 24 June. Kameme kayo kamuigi na Kameme TV kunyitanĩire na Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Turakurehera Dumo ya Safari Rally WRC 2023 Nekoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Koigira no matano majomo regular VIP 1,500. Dumo ya Safari Rally. Shiti. Hao tuko na kutext usiku wa manane. Si ndoto. Imagine
Nimekata mita. Ati mita? Nyakua mita na Lotto every hour. Paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account name. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ubambido na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Umako niki bago ni gukoro kinyite guku thainya ndeaga ndangari dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe tugeda uramaanisha atia kenjokere ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie Ndona ni uranjagira kiene. ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutwire mata kau kire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amusana ndakora we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukora wikirite marinda we ongirwo ndungigua Ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa. urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui yo gota ucio mukorago naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruake ndanguteithie naki ni ndioe no mekire ugucagia tha ici nikiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. toage cheza no no ageria we moru Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Tũrathiĩ na mbere na mũtamburuko wa mohoro. Akenya maya gweterera kwa ihinda nĩguo thogora wa thitima ũthiĩ thĩ. Rĩu thirikari ĩkĩringithania thogora ũyũ wa igũrũ na kwambatĩra kwa hinya wa dola ya bũrũri wa Amerika ĩkĩringithanio na ciringi ya gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na ministry ya hinya na maguta kũhatĩrĩrĩka gwa ciringi ya Kenya ĩkĩringithanio na dola nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie Akenya kũrika mũhuko makĩria kũrĩhĩra thitima, kuona endia hinya wa thitima marĩhagwo nĩ kambuni ya Kenya Power kũhĩtũkĩra dola. Rĩu thirikari ĩkiuga mũkenya no akũrirwo hatĩka-inĩ ĩno nĩ ũthondeki wa thitima makĩria na njĩra ya geothermal. Kwa ihinda riu thogora wa thitima ukoretwo ri kihumo kia kuhatĩrĩrĩka kĩmũhuko kũrĩ Akenya. Riu ahũthĩri ayo magĩcũngĩrĩrio kũrĩhĩra mbeca makĩria harĩ mweri ũndũ ũyũ ũkĩhatĩrĩria ahũthĩri a thitima nini mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũmwe na ahũthĩri a thitima na gĩkĩro kĩnene iganda-inĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa nyitithemi rũhonge-inĩ rwa hinya kĩrĩa gĩtongoretio nĩ rũgamĩrĩri wa ministry ya hinya na maguta, thirikari nĩ ĩteteire ĩkiuga atĩ kĩhumo kĩa mĩnyamaro ĩno, ĩndĩ mathogora maya maracũngĩrĩrio nĩ kũhatĩrĩrĩka gwa ciringi ya Kenya ĩkĩringithanio na dola ya bũrũri wa Amerika. Business don't operate below cost. That business will close down. And so it doesn't make sense that we are generating power and Namunye is always in my office asking for an upgrade of his license to generate more power so that we can sell below cost. It doesn't make sense, but we operate in a dollar market. And I was listening to our president the other day when he spoke in Djibouti and asking the question, why does Kenya have to trade with Djibouti with the dollar? Kambuni cia gũciarithania thitima ikagwetwo gũkorwo ikĩrĩhwo na dola, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari kũrika mũhuko makĩria o mweri kuona dola ya bũrũri wa Amerika ĩkoretwo ĩkĩanĩrĩrwo kũgatha hinya wayo hakuhĩ o kiumia. Power generation was opened up to private sector participation in 1996, and this is when we saw the Grecos coming in and all the other guys who have helped us to secure this country, and we really do appreciate. People say it was expensive. But sometimes it's better to have expensive power than not to have power at all. We've met all this with those stakeholders in the energy sector, and it came to my realization that it is not as easy as I thought. When you want to develop the power plant to generate more, then you can have local financiers, and so therefore your IPP, your PPA can be based on Kenya shilling, as opposed to us borrowing in a foreign currency. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya Alex Wachira, kuongerereka kwa thogora wa thitima nĩ ũndũ hatĩrĩirie iganda na njĩra nene. Rĩu thirikari ĩkĩmatha anja ya ũndũ ũyũ. It is important that we have nuclear power in the room. Of course, we also have GDC, and GDC, the reason why we thought GDC should be here is GDC currently is involved in Menengai. Others have tried before us, but it is not mission impossible. It is the underlying political goodwill that goes with it. We have a responsibility to the future generation
to ensure that we believe a sustainable environment, reduce the carbon footprint that is produced into the environment. Thitima ikagwetwo ta kihotithia kinene kia uthondeki wa indo uguo kuongerereka kwa thogora wayo gukiringithanio na thina uria ukuriire Kenya maitho wa kuongerereka kwa garama ya muturire. Kenya should work to have the best tariff to be able to attract those investors that we seek so much to domicile in our country, so that we can offer opportunities that go along with industry and an economy which is growing. Kuona thirikari no ikoretwo ikiorotwo ni gucerithiria marihi maria mendagiria Kenya Power hinya wa thitima. Ri ministry no ni heanite kiraniro ya gutigirira ni aheana marihi ma migana wa shilingi bilioni 20 kuri athondeki aria mendeirie thirikari thitima. We have seen, for example, right now we are rehabilitating Olkaria 1, having generated power using geothermal for 40 years. And we are rehabilitating so that it can now generate more with the same infrastructure, with the same steam. Haduni ya Kameme TV, retorako ni Bataru wa Mwagi. Tukimulika riboti ingine ate hindi ya giikaro na kamite ya Senate iria irathuthuria ikuo cia Shakahola, murugamiriri munene wa ruhonge rwa ukinyaniria CK Ezra Chiloba niigite gitumi kia mahujio ma Paul Mackenzie ukorwo mario nenda-ini cia ukinyaniria ni gukorwo ruhonge ruru rutire na uhoti wa kweheria mahujio mau, no ni makoretwo magicokaniririo mothe niguo ene nenda itiganite mamenyithio mameherie na ciĩgiĩ namba cia thimũ iria Paul Mackenzie arĩ nacio nĩ 6 iria cia Safaricom, 2 cia Telecom na 1 ya merchant account. Thirikari ikoretwo ikihuthira njira itiganite niguo kwenjera kiria giacungiriirie ikuo mugunda-ini wa Shakahola iria riu ni makiria ma 300. Oho thirikari ikigeria kwarira mitaratara ya kugiririria undu ta ucio gukahanika ringi. Whose story is this? Na umuthi kamite ya Senate iria irathuthuria ciĩgiĩ ikuo cia Shakahola maumana giikaro na ruhonge rwa ukinyaniria, kambuni ya Business Registration Service, ruhonge rwa kuiga maundu megiĩ andu hamwe na ndini ya kihindi niguo kwenjera makiria ndumiriri itiganite ikonainie na Paul Mackenzie. Umwe wa maundu maria kamite ino ekwendaga kumenya ni gitumi kia niki nginyagia riu mahujio ma Paul Mackenzie mario nenda-ini kuma riria uhoro waubukire wigi mahujio make mogomu maria macungiriirie ikuo nyingi mugunda-ini wa Shakahola. No murugamiriri munene wa ruhonge rwa ukinyaniria Ezra Chiloba era kamite ino o matiri na uhoti wa kweheria mahujio macio. Why haven't you pulled down social media content? Because it seems you are only talking about television. You've not even told us about radio. I imagine that it would be similar to what your television is saying. We've requested the team to just compile anything online, either on YouTube, Facebook, put it together so that what we have, we can build a case to have all these service providers, Meta, Google, YouTube, to help us bring down that particular content. Every day there's an application on my desk from an organization, a religious organization, wanting a license to broadcast. What is this thing driving that subsector? Ayo inafanya kazi. Na kuona gukoretwo gukirikana sesheni ya Times TV iria rurungu rwa kanitha wa Mackenzie wa Good News ni yagorirwo ni muhunjia Ezekiel Odero wa New Life Prayer Center and Church. Chiloba augite license ya sesheni ino ya Times TV iria rurungu rwa Paul Mackenzie na Shedrack Musau ona gutuika Pastor Ezekiel Odero ni arihite imucia besha akienda kumigura. No TV ya World Evangelism noyo tu ererugurwa Pastor Ezekiel. New Life Communications Limited continue to air its content on Times TV. Nige Chiloba ni amenyithetie kamite ino raini cia thimu iria ciandikithitio rungu rwa Paul Mackenzie ni 6, 4 iri cia Safaricom, 2 cia Telcom na 1 iri ya merchant account.
na ciĩgiĩ mũgũnda wa Chakama Ranch, kambuni ya Business Registration Service yugĩte mũgũnda ũyũ nĩ wa andũ kĩũmbe arĩa nĩ andũ 6, ona gũtuĩka kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ kĩagũrĩtwo nĩ thirikari mwaka wa 2008 nĩguo kũhe wĩikaro ethari ngũĩ a 2007. LR numbers 13472/5 and 13472/6, comprising about 50,459 acres, were purchased by the government in the year 2008 to resettle IDPs arising from the post-election issues of the year 2007. Naruo rũhonge rũrĩa rũigaga ndũmĩrĩri cia andũ rugĩte Mackenzie oire ibandĩ maita merĩ, kĩa mbere mwaka wa 1995 na akĩandĩkithia aciarĩtwo mwaka wa 1976 na ibandĩ njerũ cioka mwaka wa 1996 akĩyandĩkithia kĩngĩ no akĩandĩka aciarĩtwo mwaka wa 1973 no irore ciothe nĩ ironania nowe. Ngeribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwĩrore. Riboti yo ya kuma kũrĩa bunge ĩkĩthũrima na gũthuthuria ũhoro wĩgiĩ Shakahola nĩyo yatũkinyithĩria ihinda ritũ ningĩ rĩa kwamba gũikĩria tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka riboti cigĩmainie na ũhoro wa mathako nĩguo tũkĩmenya nakuo maũndũ makĩhana atĩa mwena ũcio. Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Wiffenpoof's a cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on muh.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1,500 and student 1K. This is one for the ages. If I were a rich girl. Na mbere ya tuthiĩte ũhoro-inĩ wĩgiĩ mathako reke twambe tũmũrĩke riboti haha rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kuongerera ũngania wa igoti rĩrĩa ĩrogotaga kaunti-inĩ ĩno oro mwaka. Amwe a ahũri biacara taũni-inĩ ya Kiambu nĩ matetete na kũregana na njĩra ĩrĩa maabitha kanjũ ĩno marahũthĩra kũmanyarira kana kũmanyamaria na kũhũthĩra gĩthũri na kũrehe hathara nene ya indo ciao. Moigĩte atĩ maabithaya marahũthĩra gĩthũri na kuna watho wĩra-inĩ wao rĩrĩa marathiĩ gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari ĩno harĩ ũngania wa magoti. Nĩndũgamano nja ya wabici cia kaunti ya Kiambu, maabitha thirikari ya Kiambu magĩũkanĩrĩra na gĩkundi kĩa ahũri a biacara taũni-inĩ ĩno arĩa marateta nĩ kwagagio nĩ maabitha a thirikari ya kaunti-inĩ ĩno. Ndũgamano ĩno a biacara amwe arĩa kũrerekana maracũngĩrĩria arĩa angĩ kwaga kũrĩha igoti kũrĩ thirikari ya kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, ũndũ ũrĩa ũrehete ũregani mũnene.
Hatujakataa kulipa hiyo kitu mnaita license ama business permit ama nini, lakini leteni sheria. Najua tutaki kukasirika. Abia vijana wako waambie waache kuchukua mali zetu kwa duka, waache kuchukua machine. Juzi tu wanang'oa mpaka customer kwa salon, wanachukua broad right. Kuringana na aria mararegana na ndeto ino, magite thirikari ya Kiambu ndĩgathĩkĩte watho ũrĩa ũrabatarania harĩ ũrĩhi wa magoti na gũthingĩrĩria ahũri a biacara kũrĩha magoti macio nĩ mũgarũ na watho. Ahũri a biacara aya mogĩte nĩmegũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia ũrĩhi wa magoti kaunti-inĩ yothe ya Kiambu nginyagia thirikari ya kaunti ĩkarũmĩrĩra watho. Haja kupoteza pesa za kaunti kuenda kushtaki watu wa kaunti kwa sababu ya kusema ya kwamba hakuna sheria. Go and comply with the orders of the court, then come for the levies. Ona kuhana ũguo, thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhetũkĩra irũa rĩa Gavana Kimani wa Matangi rĩrĩa rĩrutirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria rĩreganĩte na ndeto ĩyo na kuuga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagagĩtio nĩ maabitha a thirikari ya Kiambu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wĩrimũ wa Kimani. Rugambiro unero wa kumenyithia riu tuli mwena ule ungi wa mathako tumenye uria maundu makihana. Kema kiria kiramataga uthondeki wa ngari guku bururi-ini kisa unyitaniri-ini na bengi ya NCBA ni kiruguritie monanio magari ma NCBA Kima Motor Show maria merĩgĩrĩirwo gũtabanio tarĩki 15 nginyagia tarĩki 17 mweri uyu wa mweri-ini wa kenda mwaka uyu nduka-inĩ nene ya Sarit Center guku muciĩ munene wa Nairobi. Monanio maya maria matanyĩte kũgucĩrĩria makĩria ma kambuni 20 cia ũthondeki wa ngari nĩ mahũrĩtwo njeki ya ciringi milioni 8 nĩ bengi ya NCBA thĩinĩ wa kandarathi ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere gwa kahinda ka mĩaka 2 na makĩaria ũrũgũria-inĩ ũyũ nĩ makiugĩte nĩ mekũnyitĩrĩra timu ĩno. Sponsors of the event. And this year's edition, dubbed the NCBA KMI Motor Show, promises a bigger, better experience and will be held on September 15th to September 17th, 2023. And this year is quite unique in that way, that everybody is going to be showing more environment-friendly vehicles, which are going to be the future of auto industry on Kenyan roads. So you are welcome to come and look at what the future of auto industry looks like in Kenya at the Motor Show. Timu ya Murang'a Seal na Shabana timu ya Murang'a Seal na Shabana FC nĩ iregwatĩire tigiti wa gũkanyita itemi rigi-inĩ nene ya mũbira wa magũrũ ya FKF Premier League kĩmera gĩũkĩte thutha wacio kũhotana ngucanio-inĩ cia raundi ya 34 cia rigi ya NSL iria iratafanirio mũthenya wa ira. Thutha wa kũrĩkia rũgendo rwa kwambatĩra ngathĩ kuma rigi-inĩ ya NSL nginyagia rigi-inĩ nene ya FKF Premier League kĩmera gĩũkĩte, timu ya Murang'a Seals na Shabana nĩ ciĩharĩirie gũkumuthũrana thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa nĩ timu ĩrĩkũ ĩkuoya ũhotani wa rigi ĩno harĩ mbĩtĩka 4 iria itigarĩte nĩguo rigi ĩno itirihwo. Atongoria a rigi ĩno Murang'a Seals maregwatĩire tigiti ũyũ wa kũingĩra rigi-inĩ ya FKF Premier League thutha wa gũkunĩka timu ya Coastal Heroes na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ ngucanio-inĩ ĩrĩa ĩrarĩ na ũng'ethanĩri mũnene mwena wa Mombatha. Kocha Vincent Nyaberi augĩte atĩ timu yake nĩ harĩirie kũhotana ngucanio ciothe iria itigarĩtie nĩguo kuoya ũhotani wa rigi ĩno ya gĩkĩro gĩa kerĩ. Lazima nishindike game zote, kucheza yani vile kutakuwa. Juu kuna wale wapinzani wangu na vijana wao tunaendelea kucheza ile side nyingine. Lakini sasa mimi mpaka dakika ya mwisho ndio nitaona. Kwa sasa nasema siwezi comment kitu yoyote. Shabana nayo irandĩkithirie ũhotani wa bao ĩmwe gwa gĩbũgũ magĩthaka na Migori Youth thengia wa ngucanio ĩyo kwamba kũrũgamio thutha wa ngahĩha gũtuthũka gatagatĩ ka macambĩki a timu ici igĩrĩ. Kocha Sami Okoth ehĩtĩte gũthiĩ na mbere na rũgendo rwa gũcokereria timu ĩno ya Shabana igweta-inĩ rĩa timu ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa yarĩ hau kabere arĩ na mwĩhoko na kwambĩrĩria na kũhotana gĩkombe kĩa NSL. Hatuta celebrate sana kwa sababu bado tulitaka tuingie kwa ligi na at the same time tushinde kama
kama champions. So the remaining matches bado itabidi tujitume kusudi tushinde game zetu tuweze kumaliza kama namba moja. Murang'a Seals na Shabana manyitanĩire pointi 64 gũkũ Shabana ĩrĩ na ũnyihu wa mbitika ĩmwe ĩrĩa matathakĩte. Timu ici igĩrĩ igacemania tariki 2 mweri ũkĩte kĩharo-inĩ gĩa St Sebastian Park, ngucanio ĩrĩa yetereirwo na njĩra nene amu nĩyo igatua itua rĩa nũ ũkainũkia gĩkombe gĩkĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Mwangi, Ifurahimo. Minister wa mathako wa ukinyanĩria Edwin Owalo ni acemanirie na kirabu gĩa Posta Rangers arĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria timu ĩno mbere ya kĩmera kĩa mwaka ũyũ gĩtirihetwo, na kirabu gĩkĩ kĩrĩ rungu rwa ministry ĩno ya Owalo akĩranĩra gũthiĩ na mbere kũrũgama nakĩo. Posta Rangers ĩrethagathaga gũcemania na Tusker mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ na gũkinyanĩria rĩu marĩ na namba 11 harĩ na pointi 39. That I'm going to say or that I'll commit my players is just to be very simple, work hard against the next assignment against Tusker, and at least try to make the league as competitive as possible. We will support the team depending on unfolding events from time to time. We are aware that you are the defending champions. Oguo nĩguo maũndũ makĩhana kũrĩa iharo-inĩ, na riboti icio nĩcio ciatũhingira mũtamburũko witũ wa mohoro hwainĩ wa mũthĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmania na maũndũ matiganĩte. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri Tuma, na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Raria thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.